for me, there's still need for more work to be done on the document. Speaker wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi gwetetera akiuga nĩekeretwo ciugo kanua igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ya BBI. Kiama kia arutani anene a mathukuru ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ kuga thirikari agĩrĩirwo nĩ gũtigĩra arutani anene wĩra wa kũgũra mabuku. Aikari a Boyo kaunti ya Nyandarua gũteta nĩ wagi wa thitima na ndaraca irihotometie mĩhang'o yao ya oro mũthenya na njĩra nene. Na mũndũrũme ũrĩa ũrahingĩrĩirio kĩrurumo-inĩ gĩa 14 Falls mwena wa Thika kaunti ya Kiambu kwerethera kĩeha na mĩtangĩko ya thikũ 3 angĩkahonokio.